kwĩ Mwathani Ngai witũ nĩ ũndũ ithuĩ nĩ tũmũremete na nĩ tũregete kũigua mũgambo wa Ngai wa Jehova Ngai witũ tũgere njĩra cia watho wake ũrĩa atwathĩte. Nĩ ngũkĩra thiĩ kũrĩ awa ngamwĩra atĩrĩ, awa nĩ njĩhĩtie igũrũ na kũrĩ we na ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo rĩngĩ. Ngũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo andũ aingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na maũndũ maitũ tũmoimbũrage na tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri cinyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tũtwarĩre Ngai mehia maitũ tũnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ twagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũgomanĩte ta ũmũthĩ na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno na ningĩ kũmũhoya nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũbataire mũno, nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe mũrĩ haha muge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa Jehova kĩa Ngai wa igũrũ. Tuge twĩ hamwe. Ithe witũ ũrĩ wothe na ningĩ wĩra mũno nĩ kwendia twĩtĩtie njĩra yaku tũgatũũra ta mũciũrĩte nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio nĩ twĩrĩtie maathani maku matheru tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa tutagĩrĩirwo nĩ gwĩka na gũcirĩria na tũikarwo rĩtũ no rĩrĩ Mwathani tũiguĩre tha ithuĩ ena maĩ ngaikĩra nene arĩa marenda tũcokie kũrĩ we o ta ũrĩa wendete ũhoro wake citũ mũtũũrĩre witũ na ningĩ ithe witũ wĩra mũno tondũ wake ĩkĩra tũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahooreri nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre gũcirwo. Amen. Ngai mwema wothe na wa Mwathani witũ Yesu Kristo nĩ ũtenda mũndũ mwĩhia akwĩre no makĩria enda atiga waganu wake atũre muoyo igira waire ndungata ciake nyina wathani nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ no kwĩmenya maũndũ mehererio. Ngai nĩ wokiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe meheraga namo ingĩra metigĩro wake mwega mũno materamatangania. Nĩ ũndũ ũcio tũmũthaitha tũre tweherana ma na ndiatũ ũhoro wake mũtheru nĩgetha maũndũ marĩa twĩkaga mamũkenie. Ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ maitũ marĩa matigarĩte ĩtuĩke mĩagu na mĩtheru nĩgetha matukũ maitũ mathira twanoke na gũtagathira nĩ ũndũ wa Yesu Kristo Mwathani witũ. Ithe witũ wĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũũke o ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũrĩ igũrũ. Tũrũmĩrĩre ciira tũigana na ũtũhe mehia maitũ o ta ũrĩa tũrũmagĩra twĩhĩragia na ndũgatũtware rĩngĩ no ũtũreke tũtũũre ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tũmũrĩre mũcitũ na tũgatũtũrania kũgocwo Ngai wa gũtũhonokia Mwathani wa gũtũteithia ithe witũ arogocwo na mũndũ na mũtheru o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa watuĩka indo ciothe tene na tene. Amen. Jesũ njikaria mũtĩ-inĩ gĩthima-inĩ kĩa ũtugi erwo kuonania kumaga ngorogo wa mũthĩ-inĩ tũregocaga Ngai wakwa nginya kũreka urũka mũrĩ kũrĩa wa rũĩ
Idoma ritũ rĩa mbere rĩkuma thĩinĩ wa Samueli wa mbere 30 kuma kamũhari ka 1 nginya ka 8. Samueli wa mbere 30 kuma kamũhari ka mbere nginya ka 8. Na gũkinya atĩ Daudi na andũ ake makinya Zikilagi mũthenya wa 3 Amaleki magĩkorwo mathahĩkĩte mwena wa Guthini ona Zikilagi na makahũra Zikilagi makarĩcina na mwaki na magataha atumia na indo ciothe iria ciarĩ kuo iria nyingĩ ona iria nene na matioragire mũndũ ona ũmwe no nĩ mamagwatire mĩgwate magĩthira. Na rĩrĩa Daudi na andũ ake magĩkinyire itũũra rĩu rĩao magĩkora rĩcinĩtwo na mwaki na atumia ao na ariũ ao ona airĩtu ao magatahwo. Hĩndĩ ĩyo Daudi na andũ arĩa marĩ hamwe nake makĩanĩrĩra makĩrĩra o nginya makĩaga hinya wa gũcoka kũrĩra rĩngĩ. Nao atumia a Daudi erĩ Ahinoamu ũrĩa Mũjezireli na Abigaili ũrĩa warĩ mũka wa Nabali Mũkarimeli marĩ atahe. Daudi agĩkĩnyarĩrĩka mũno nĩ gũkorwo andũ arĩa mamũrũmĩrĩire nĩ macirĩire kũmũhũra na mahiga nyuguto nĩ ũndũ ngoro cia andũ acio othe nĩ ciaiguĩte kĩeha mũno mũndũ o mũndũ nĩ ũndũ wa ariũ ake na airĩtu ake. No rĩrĩ Daudi nĩeyũmĩrĩirie nĩ kwĩhoka Jehova Ngai wake. Daudi agĩkĩra Abiatharu mũthĩnjĩri Ngai mũrũ wa Ahimeleku atĩrĩ, ta ndehera ebodi haha. Nake Abiatharu agĩtwara ebodi ĩyo hau harĩ Daudi. Nake Daudi agĩgĩtuĩria ũhoro he Jehova akĩũria atĩrĩ, ingĩrũmĩrĩra mbũtũ ĩyo ya athigari na ihenya-rĩ, ndamĩkinyĩra. Agĩgĩcokia atĩrĩ, mĩrũmĩrĩre nĩ ũndũ ndũrĩ hingo ũtekũmĩkinyĩra na ndwaga gũcokithia kĩrĩa gĩothe gĩtahe. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Ngatho kũrĩ Ngai tũrũgame na igũrũ tuine rwĩmbo namba 2:10
kwambĩrĩria 1-10 tũgũthoma. Ningĩ kwĩ mũthenya ũngĩ ariũ a Ngai mathire kũrũgama mbere ya Jehova, onake Shaitani agĩthiĩ hamwe nao kũrũgama mbere ya Jehova. Nake Jehova akĩũria Shaitani atĩrĩ, uma kũ? Nake Shaitani agĩcokeria Jehova akiuga, nyuma kũriũnga thĩ na gũceranga kuo o handũ na handũ. Nake Jehova agĩcoka akĩũria Shaitani atĩrĩ, nĩũroranĩtie ũhoro wa ndungata yakwa Ayubu, ũkona atĩ kũu thĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũhana take, nĩ gũtuĩka nĩ mũndũ ũtarĩ gũcuke na kũrũngĩrĩra nĩ mũrũngĩrĩru, mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai agethemaga maũndũ marĩa moru. Na kinya rĩu wĩkindĩru wake no ũgwatĩrĩire, ona tondũ ũrangĩrĩire ũhoro wake atĩ ndĩmũnine hatarĩ gĩtũmi. Nake Shaitani agĩcokeria Jehova akiuga, nĩ gĩkonde kĩa mwĩrĩ gĩkũrĩte kĩngĩ, ĩni ona mũndũ aruta indo ciothe iria enacio nĩguo akũre muoyo wake, no rĩrĩ ta coka ũtambũrũkie guoko ũmũhutie mahĩndĩ na nyama cia mwĩrĩ wake, nake ndarĩ hingo ategũkũruma ũthiũ-inĩ waku. Nake Jehova agĩkĩra Shaitani atĩrĩ, nĩndamũiga moko-inĩ maku, no rĩrĩ muoyo wake mũtigĩre. Nake Shaitani agĩkiuma hau ũthiũ-inĩ wa Jehova, agĩgĩkĩra Ayubu ironda irua mũno, gwata makinya make ma magũrũ o kinya cumbĩ. Ayubu nake akĩoya rũgĩo ethũane naruo, agĩikara thĩ harĩa haitagwo mũhu. Hĩndĩ ĩyo mũtumia wake akĩmwĩra atĩrĩ, anga no ũgwatĩrie wĩkindĩru waku ona rĩu, ruma Ngai ũmanine na ũgĩkue. Nowe akĩmwĩra atĩrĩ, ũrĩ kwaria ta ũrĩa mũtumia aragia na arĩa matarĩ thuguĩro nĩ atĩa? Githĩ tũrĩamũkagĩra maũndũ mega guoko-inĩ kwa Ngai na tutikanamwĩkĩre moru. Thĩinĩ wa ũhoro ũcio wothe Ayubu ndaigana kũhĩtia na mĩromo yake. Rĩthomo rĩa kerĩ. Yeah.
tuge maũndũ marĩa tũtũkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩte Ngai na mũthenya wothe Akĩtĩkia Yesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire igũrũ wa Roho Mũtheru, akĩnyariirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩũka akaua ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu ekĩrĩirwo kũrĩ kũgũrũ kwa Ngai mũthenya wothe. Nĩ akoima kũu, oke gũkũ aciirithio arĩa memuoyo na arĩa makuĩte. Naguo kanitha mũtheru mũkatholiki, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, naguo kuoherwo kwa mehia, naguo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩ tũhoe Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ wĩ igũrũ, ũrĩa wendete wee nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Prayer printed for today. Mũthenya wa kiumia wa inana wa ũtatũ. Ngai we gũikaria gwaku kũrĩa gũtangĩaguo wathaga maũndũ marĩa mothe nĩ igũrũ na thĩ. Tũgũthaitha ũtweherie maũndũ marĩa mothe mangĩtuĩka ũũru, na ũkĩre maũndũ marĩa mangĩtwagĩrĩra nĩ ũndũ wa Yesu Kristo Mwathani witũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga na maiguano. Nawe tũngĩkũmenya nĩ ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira, ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũrutĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũngĩtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa mũkũ aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Yesu Kristo Mwathani witũ. Tũhoe Mwathani atũhe wega wake. Mwathani Ngai witũ wa igũrũ, wee Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũtũkinyie kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũkareke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekagwo ta ũrĩa wee ũrĩaga, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Yesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũkũria praise and worship. No choir first. Choir mũtikĩre kũgoca Mwathani, mũtigatũinĩre, mũinĩre Mwathani, ũkai mũgoce Mwathani. Mũtingĩtũinĩra, mũkũinĩra Mwathani, ũkai mũgoce Mwathani ta rwĩmbo. Twarĩkia praise and worship, mwoerere kuma hau. Makombe manene mabaya
Take
Just open up your mouth. Itekira kuneana mabataro maku na kurie. Itekira kuneana familia yako na kurie. Itekira kuneana kanisa wa Kristo na kurie. Itekira kunegereria mabataro maku as a nation na kurie. Itekira kumumenyithia gitumiria kuoka kugwatanira nake muthenya wa umuthi. Itekira kuhea mehia maku maria mandu aria wetaretio nao makanitha oro hamwe na mabũrũri ũyũ witũ. Itekira kumahera mothe before his throne of mercy. Itekira confess atĩ na marengũrĩia na ithuothe tũrĩia. Twetekere kũmũherera, twetekere kũmũthaitha, etekere gũtũhera mehia maitũ. Neana mabataro maku mothe na kũrĩ tũkĩmwĩra nĩ Ngai atahotagũra. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩmũrema, gũtirĩ ũndũ ũngĩmũrema nĩ gwĩka. Nĩ mũnene igũrũ rĩa maũndũ mothe. He is able to do exceedingly and abundantly and beyond what you can think or imagine. Even beyond marĩa mothe twamũhoya. Itekera gwĩtana na igũrũ, itekera gwĩtana na igũrũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ũkahotithia kĩrĩa gĩothe ũngĩenda gwĩkĩra tondũ haha hamwe na ithuĩ. Tondũ ye nĩ Ngai ũtahotagwo. Father Lord, we worship you. Nĩtũgũtĩĩa nĩtũũĩ nĩ wagĩrĩire Ngai. Nĩ wega nĩ wagĩrĩire Ngai. Kwa sababu hakuna mwingine tunaweza kukimbilia. Binadamu yaweza kutukataa, marafiki waweza kubadilika, wazazi waweza kubadilika, hata watoto waweza kubadilika. Mahali popote pale tunaweza kuwa tunangojea usaidizi, tunaweza kukosa. Lakini tukienda kwa Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu na mioyo mikunjufu, atatusikia. Basi tukumbuke kama vile tulivyokuwa tukiomba kuombea nchi yetu wakati huu mgumu, wakaweze kupata hekima wale wote ambao Mungu amewapa nafasi ya kutuongoza. Kanisa la Mwenyezi Mungu pia tulikumbuke. Tukumbuke familia zetu na tukumbuke familia ya All Saints kama kanisa moja, ili Roho wa Mungu akaweze kuendelea kutenda na kututembelea. Wakati mwingine unaweza kujikuta umechoka sana na umechoshwa na mambo ya dunia, lakini Mwenyezi Mungu hajachoka kushughulikia.
basi jiachilie tu mikononi mwa Mwenyezi Mungu, naye atakutendea. Unaweza kuona ya kwamba hayawezekani, lakini mbele za Mwenyezi Mungu yote yanawezekana kwa wale wote wako na imani. Maisha yaweza kuwa yanaonekana mazito na magumu, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Msaada wetu kutoka kwako Mwenyezi Mungu. Wewe ndio tegemeo letu. Wewe ndiye msingi wetu. Wewe ndio kikingi twaweza kuegemea Bwana. Wengine wote waweza kututupilia mbali, lakini wewe huwezi Bwana. Baba Mfalme, tunakuomba ukaendelee kusikia kilio cha watu wako, ukaendelee kusikia maombi yetu Bwana. Wakati huu tunakuhitaji more than ever before. Kama nchi tunakuhitaji Bwana, ili Yesu Kristo kaweze kupea viongozi wetu mwelekeo. President na deputy wake na wale wengine wote ambao ameanza kuteua Bwana, ukaweze kuwaelekeza katika jina la Yesu Kristo. Baba Mfalme, wale ambao wako kwa biashara na kungojea, uonekane Bwana. Wale tuko kazini vile vile Yesu Kristo, ukaendelee kuonekana katika jina la Yesu Kristo. Kuna wale Bwana wamekuwa kukuomba wafungulie mlango wa kazi. Baba, tembelea watu wako. Na wale wote Bwana, zile nia tuko nazo mioyoni mwetu Bwana, wazifahamu vyema. Baba Mfalme, shuka na utende. Taja tu kile ungependa Mungu akutendee wakati huu. Na jambo wewe tu unaona ni lizito kwako, nitajie Mwenyezi Mungu wakati huu, kwa sababu wakati wetu tunaponyenyekea mbele za Mwenyezi Mungu, nyoyo mikunjufu Mungu hata ikataa. Tunasema ni asante Bwana, kwa sababu ya haya yote tunakutajia. Na mengine mengi Bwana, tuonekanie, tupe amani na kuamini ya kwamba hakika utatenda na umeshatenda, kwa sababu tunaomba katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Nation.
mwathani na makiria mutwe wendo wa ukoto nyumba-ini yaku na makiria wikirite wendo ucio thiini wa ngoro cia andu ayaku na makiria ni undu wa gwathikira kiugo giaku mwathani ingati ici ciaku moe ikinya ria witikio mauma itini ciao nigetha maria ciringi 10 kiria mwathani marathimite nakio mwathani ririkana andu aya aku ni undu wa witikio ucio uhandite thiini wa ngoro ciao na tokiuga kunigitwirite ati mwathani twakugeria nituronaga maundu manene uri twikagira na tondu this your servant ni makugeretie Ngai nawe mwathani tondu wi mwihokeku maririkane o mundu rita riake nigetha uthie umahotanĩire kuri maundu maria mangĩkorwo magĩtĩire hinya marĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ ciao marĩ thĩinĩ wa mawĩra marĩa marutaga mwathani ũmatemere njĩra twahoya thayũ waku ũthamake na ũthamakĩre mĩtũrĩre yao na twahoya wĩra yaku Ngai nĩikare igũrũ rĩao na guoko gwaku kwairĩra kuo ũgitĩri mwathani kũmatungatĩre nigetha matũre makwĩhokeka na makwendete hingo ciothe rĩrĩa mwathani megũgũtungatĩra. And now, my dear sisters, you are blessed of God. May you receive the favor and grace of God upon your life. In the name of God the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Thank you muno ni mwathani gutuhe muthenya uyu tuhetwo muthi tukoretwo na mithenya imwe ina heho muno, but we thank God today kutina heho teo ikoretwo ikiri kuo na tondu imera ciothe na mahinda ni ma mwathani Ngai ni ugituhete muthenya uyu. God is good and all the time. Genge yo ni bombo relax na uhe gikeno itondu waga kuhe we na we ye hori we mundu wengi ucio mwere kwa relax na uhe gikeno na we ye hori tondu we are in the house of God and the turathima muno twoka nyumba-ini ya Ngai tukarathimwo twayone kigoco kiega muno mahoya mega muno ona ngoro yaku ikuinamite ukaigua we tara maikare ndĩreketi-inĩ atĩ Ngai no aragwĩka ũndũ mwega gatagatĩ ka marĩa mothe tũragerera tuoka gũkũ nyũmba-inĩ ya Ngai tugaga all our problems ũgacikia mũtharaba-inĩ wa mwathani na all our hopes to the risen Christ. Koguo andũ a Ngai rekei twambararie Ngai ona mahinda maya mangĩkorwo me maritũ tũigue nĩtũgũkenerwo wa mwathani gũtũhe mweke wa gũkorwo twĩ nyũmba-inĩ yake na mũgeni guothe ndara mothiũ ndĩrona no arĩa wenyeji wa kanitha ĩno na ĩtũcokagia ngatho mũno nĩ ũndũ wa ithuĩ ũiguaga mũtigũikara mĩciĩ-inĩ nĩ mũkuma mũke tũhoe hamwe to mahoya ma andũ me hamwe ta ma mũndũ wiki gwake nyũmba. And that's what I believe. Yule ikihoera gwakwa nyũmba kanitha is very different. Gũkũ kanitha nĩ nyonaga maracoka gũkĩra me gwakwa nyũmba. Koguo mũndũ ũgaga ahoyagĩra nyũmba mau make nĩ matingiaru. Koguo may the Lord help us gũka nyũmba-inĩ ya Ngai mahoya twahoya twĩ gĩkundi niĩ njiguaga ta megũkinya mwathani atũrathime na atwĩke wega. Thank you more my Reverend Gamu for finding time. Mũthĩ tũtiuma na rĩngĩ no kitane atwĩka ũmwe gwĩcia ndĩkĩrĩ license. Koguo nĩ wega tondũ watũtongoria ũmũthĩ nĩgetha tũkahota kũnyitanĩrĩra na tũgatwarĩra wa Ngai na mbere. Asanteni sana. Basi tunashukuru sana wa Archdeacon na wakati uko pamoja nasi ni furaha kwetu. Etiguo. Basi ni yeye leo atatulisha, kwa hiyo tutapewa wimbo, tutayarishe mioyo yetu ili Mungu akaweze kutunenea kupitia kwa Archdeacon wetu. Tusimame tupewe wimbo. Tokudare ngoki uri akugai gituraga minesi. Yeah.
tuombe. Mwathani tukara kukana na kumia ryaku ndugu wae waku no tuwakwira utuheaga umuthenya wakia na makiri utuhire muthenya wa umuthi na gutuhe mweke oko twi nyumba-ini yaku muthenya uyu wa umuthi twagukena muno Ngai turura ni tuhete riwa tagati ka mahinda koretwo na heho muno na tukenetio niwe Mwathani mahinda matuko tu nyumba-ini ino tugikuina tugikuhoya ona makiria ndugu waku na muno urioki gitwekera hinya itandu waku Mwathani tondu twakwihoka Ngai turi hingo ni mugatutiganiria kari hamwe nani mahinda maya ma rucini nigetha twike wa gwikira roho yaku hinya na kumahe mwihoko through your word tondu tohoro twitikitie wega-ini na utugu wa Yesu Kristo ari Mwathani na muhonokia witu. Amen. Mwathani agocwo ni gukena muno na ngacokeria Ngai ngatho ni tondu nani waku njiguira tha because it is by God's grace. Ngai akoretwo hamwe nanie nahe mweke njuke tukorwo hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ na tũrathimitwo nĩ Mwathani nginya ũtũkinyĩte nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ na twakena twamenya atĩ we nĩ egũikara arĩ o mũrĩithi witũ igũrũ rĩa maũndũ mothe marĩa tũgĩkorwo tũkĩgerera. Agĩcokeria Ngai ngatho rĩngĩ once again nĩ ũndũ wa inyuĩ Kristiano kanitha ũyũ korwo mũrũgamĩte na gũikara hingo ciothe mũkĩmenyithagia Mwathani maũndũ marĩa mamũkoniĩ. Na nĩ ngenaga mũno ndoka fellowship-inĩ tondũ toguo ndauga andũ moka makahoya me hamwe ti ta ũrĩa ũgĩkorwo wĩ gwaku nyũmba ũhoe wĩ wiki. Koguo corporate prayer and worship is so critical in our spiritual life. Na nĩkĩo tugaga hĩndĩ ĩrĩa muoka nĩ tũiguaga kanitha wa Mwathani nĩ wagĩa na ũrugarĩ na nĩ twarathimwo nĩ Ngai mahinda-inĩ macio. Mweri ũyũ tũkoretwo twĩkĩaria ũhoro wa mĩnyamaro na gĩtũmi kĩa tũrehagwo mĩnyamaro kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu na nĩ kwĩhoka Ngai nĩ agĩtwarĩirie kũrĩa ahunjia mamũhunjĩirie why does God allow suffering. Nĩkĩ gĩtũmaga Ngai etĩkĩrie mĩnyamaro na nĩ njũĩ nĩ mwarĩirio nĩ ahunjia arĩa makoretwo makĩmwarĩria na ngeciria mũndũ witũ athiĩ akĩĩtaga kamũcemanio rĩmwe thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũkorwo ũkĩgerera na ũkahota kuona ona Ngai mũnene gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe. No ũmũthĩ nani ingĩenda o ngĩhũthĩra thimi ĩrĩa twĩ nayo thĩinĩ wa ibuku rĩa Job tũranie atĩrĩ twagĩrĩirwo twĩke atĩa. How do we as Christians ought to respond to calamities? Tũngĩka atĩa hĩndĩ ĩrĩa rĩmwe twagĩrio mũno. Na ibuku rĩa Job mũrango ũcio wa kerĩ na hau twathomerwo mũhari wa ikũmi-rĩ, he replied, you are talking like a foolish woman. Shall we accept good from God and not trouble? Na kĩoĩ kauga atĩrĩ, in all this Job did not sin in what he said. Nĩ kiugo kĩnene mũno atĩ maũndũ-inĩ macio mothe mũndũ gwĩtwo Job agereire-rĩ, kiugo kĩa Ngai kirauga atĩrĩrĩ, in all this, katika mambo haya yote Ayubu hakumkosoa Mungu. Agera maũndũ maingĩ macio mothe agereire-rĩ, na mothe nĩ mũmoĩ, indo ciake gũthira, ciana ciake gũkua, ona Shaitani agĩcoka na no werĩte Ngai atĩ ũyũ ndakũhoyaga na ndakũtungatagĩra tondũ nĩ akwendete, agũtungatagĩra na kwendaga tondũ wa irathimo iria ũmũhete. You know, now this was a direct attack to God. Akĩrwo nĩ Shaitani, ũyũ-rĩ ndagũtungatagĩra nĩ tondũ wa ũrĩa akwendete, no agũtungatagĩra tondũ wa irathimo iria ũmũhete. Na nĩ gwacokia akiuga
akibate indo cia thira akiba ne arona no aromete na ngai akiba kia hutio mwe wake. And that again we know the pain and agony Job agereire koroinu wa muria agine gotorwa hiyo agine na boils shele komuno ageria batulaga konia agena konia na rogeo tinegera ashihorohie. So that means he was in a lot of pain. No chigosekaira ugatiri odoinyo showo theri mundu gwetwo Job le daigana kuruma kana kuona ngai nendo akwathini wa mwathani korosho ni munene muno. If actually you think about orogere maundu maritu muno na nduri undu wauga muno na nitoya ndomwe probably magira urutuine igona mucini kone matigaga marumana tondu oritura magerera no turewa tiriri maundu-ini macio mothe Job ndari undu onyagira ngai kana gicukira ngai na rurimi rwake. Despite the pains, despite what he went through. Na undu ucio ngeragia muno tondu ucio cikiuga atiriri handu Job anegerie ngai twiragwo ati Job worshipped God. Ngai yake mundu gwetwo Job akiana mweke wa kugoca ngai. He worshipped God. He fell akigoca ngai. Nendo akathini wa mwathani hindi atwagerio muno ri rimwe no twe muhano ucio wa Job tugena mweke wa kugoca ngai gatagati-ini ka magerio. You know, you have time to worship God in the midst of storms. Na inakena rwego rutoina rwa muthi wina naga ngoro-ini yaku nimwe ningenaga ni six na choice of hymns wina naga that in the midst of that Job lay worshipped God. My brother, when you are going through turbulence in life, are you in a position to worship God? And he totally surrendered to the will of God. He totally surrendered to the will of God. Job worshipped God. Na alisurrender kuri uria ngai ekwenda eke nake. Na nikiogagia mutumia wake atiriri ciugo nene muno akimuria atiri turia mukagira omega na tutiamukire mariamu. Are we only in a position? We are only friends when we are eating meat. But when things are hard on us, probably our friendship fall apart. Probably we are in a family in marriage. When things are moving on, you are obeying. When things are moving, are not adding up, you know, when things are not adding up, there is no joy. No joy. Are we only to receive good, but not bad? And I think that's a test in our lives. No more than memory to no I look at it where Hanamuke Waki Botariki. One way that Mukagro Mariamega Job Wakuga era able to be our market. Tomutumia, I'm with the way. Are you still holding to your integrity? I don't like to go down to me and go away to my own. I go to my two more than to me. I when one very move. No girl told Horosio, you need a ego. Where they shall come to go like where are you still holding on to your integrity? Cast God and die. But Job told him, you are talking like a foolish woman. No need to are we only to accept good and not to accept bad? Job da tetirieke gai na ndonere gai odu ono mwemu Job akirogama. Praise be to the name of God. Amen. One, when we go through turbulence times in our life, we should have the ability to worship God. Kakati kama rumasi okay, more than Mariama to Ishaidi. Odoshio gire, koka ikra today, 1 Peter chapter 5 and verse 8. Shaitani ashaka ataki tamurudi
Na no na shaitani waambire kwe Ngai akimuria, have you considered my servant Job? Na shaitani kwa shaitani shagaga tamuruthi agicaria andu agwika atia agutambura. Na nikyo ni wapamini wa mwathani kigo kia gitira ugatire be alert and self controlled. Ikarai mwiguite tondu shaitani acagaga tamuruthi ne ogicaria kindu gia gwika atia gia gutambura. Undu ucio ungi wa bata muno iria tukwera mundu marituri ni tubataraga gukiria thauti iria yakwariria in a negative way. Mundu witwo Job silenced the voice of her wife or his wife. Agikiria thauti icio. Endwa kwani wa mwathani akera mutumia wake ugucokerete kana dauga are we only to receive good. Agikiria thauti icio. Ida turagira mageri-ini we thauti ngi mucuka. Ona atajo amwe mokete kumwikira ruo ukira kumuriri from pain. And sometimes we are at the colony korwo murohetwo either maundu manyu matarahiuna na wewe ina ruo hindi iyo na garukire geroka gukwira ndwagino ni ikade muno gukwanyu kai ole mwana wa radio we ukira kai ni muhitiye ni we jobra wana hitiye Ngai akaja gwikirwo na mundu arwaragai ogiaja guthikiriria the negative voices that comes when you are going through a difficult time in your life. Na nikore mwani nda kwenda maundu maritu mundu aragenda ni ndakaga cigo cia kumwira ndikae kumwira undu ukumwikira ruo gukira kumwikira kumwikira hinya. Kwa Job silenced the voice of the womb of his wife. Ona ataya ke mamwiraga maundu macio na macio agikiria thauti icio. Praise be to the name of God. Amen. We need to silence some voices that are not adding value to our lives. Meario getara wikira hinya ya gutuma uthii ukigwa ta maundu mokire ki makuri tuheire muno. Kwongo mundu gwitwo Job agikiria thauti icio cia mutumia akimwira tutijua togo turia mukagira mega no morumo katokana mundu gwika atia ni kwamukira agikiria. Na no tunaga thini wa Numbers chapter 13 verse 27 hindi ya Karen akiririe thauti ciara mamwiraga atiri we cannot make it. No akimera atiri keep quiet, we will be able to make it. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mage akimakiria akimera tigai ni tukota guthina ki na mbere mahinda ma twiri wa bururi na moritu maingi muno thauti nyingi ira kuonia kuria maundu mategwika atia no riri twawona ukiria thauti icio tumere Ngai ari hamwe naki na itwe. And the Lord is going to make way where there is no way. Mungu atatengeneza njia mahali ambapo hakuna njia. Praise be to the name of God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Ngai witu ri ari hamwe na itwe. Thini wa ithomo rĩrĩa rĩgĩthomire rĩa Daudi rĩarĩte mũndaro mahwai. Daudi agĩthiĩ agĩkora Zikilagi nĩ gũcithe na atumia o magatahwo na ciana na andũ acio gũkerwo atĩ they were in great distress. Magĩkora ũndũ-inĩ mũritũ mũno ũrĩa mekorire thĩinĩ waguo. Mekora nĩ matahĩtwo, matũũra mao magacinwo. There was total destruction. Na ciugo cigĩikauga atĩrĩrĩ makĩrĩra nginya magĩthirwo nĩ hinya wa kũrĩra. Niĩ ndĩraciria ũhoro wa andũ marĩrĩte nginya makaremwo nĩ kũrĩra rĩngĩ. Atĩ marĩrĩte nginya makaga hinya wa gwĩka atĩa. Rĩmwe wagakorwo wĩ mũtumia ũrĩrĩte ũkarĩra nginya hinya wa kũrĩa ũgeka atĩa. Na tũrona atĩrĩ ciugo kĩa Ngai. These people were in great distress. Marĩ thĩ mũno. Nĩ tondũ nĩ marona ũrĩa maũndũ maikara na nĩ mona ũrĩa kũhanire. No na waya makĩrĩkia kwĩra Daudi mamũhũre na mahiga. Gatagatĩ-inĩ ka moritũ maya rĩ maugaga ningĩ tũhũre Daudi na mahiga. Tondũ warĩ mũtongoria wao monaga ta arũmanĩre mathĩna macio. By the word of God, my dear sisters and brothers, this morning. Kiugo kĩa gĩtirauga atĩrĩ gĩkũyũ gĩtinathoma ĩkaega mũno. No kiugo gĩthũngũ kĩrauga and David found strength in the Lord. Praise Mwathani agocwo. David akĩgĩa na hinya thĩinĩ wa Bwana. This is how sometimes we overcome difficult situations in our life when we are able to find strength in God.
tondu rire ndo akathini wa mwathani gutire kondo ko kihinya witu ngiuma na Psalms 121 ngaga where does my help come from? My help comes from God who created heaven and earth. Atinya wakwa ri umaga na iguru kwi Ngai kyo kwindira akirire muno hwai na Daudi akekera hinya thini wa mwathani. Praise be the name of God. Daudi akekera hinya mutumio na kimore muburia ekera hinya thini wa mwathani ni au hakwa muri wa family we ekera hinya tukoca ya kuma kuri arata tondu amenda kura na ki. He was able to find his strength in God. Bwana Yesu asifiwe. Can you find your strength in God? Wewe mwathani nijikera ki hinya tondu Jehova no wekagira hinya na wishege tumikia Daudi agenda horoso wa kwekera hinyari. One, probably akiririkana wehokeku wa Ngai uria anona kahinda kangi. In English I will say he remembered the faithfulness of God in his life in past events. Bwana Yesu asifiwe. Hĩndĩ waririkana atĩ kwenda gwĩkĩra ngiũkĩra. Hĩndĩ waririkana nĩ ũgĩaga kũmenya Ngai ũcio rĩ wakũhonokete hĩndĩ ĩyo rĩ ona rĩu no eke atĩa no akũhonokie. When you remember the past, the faithfulness of God in the past, when you saw the Ngai nĩ ũndũ wa kĩrĩma kĩu Kimbere. On the other hand, David remembered the promises of God upon his life. Akiririkana maũndũ marĩa manene Ngai amwĩgĩire. Mwathani agocwo. Rĩmwe hĩndĩ ĩrĩa twaririkana wĩhokeku wa Ngai. Na nĩ nyinire gĩthomo-inĩ gĩa Gĩkũyũ gĩa Gĩthũngũ, great is thy faithfulness. Na nĩ rwĩmbo nyendete mũno, great is thy faithfulness. Wĩhokeku waku Ngai. Day by day, new mercies I see. Oh, muthenya ni nyonaga Ngai wĩhokeku waku. Wĩhokeku waku Ngai nĩ wonaga. Oh, muthenya Ngai nĩ akũtonaga wĩhokeku wake. Kwoguo kĩo kĩa gĩkauga atĩrĩrĩ, David agĩcaria hinya thĩinĩ wa Mwathani. Psalms 42 Psalms 103 rauga atĩrĩrĩ, David yandikana, praise the Lord, O my soul, all my innermost being, praise his holy name. Praise the Lord, O my soul, and forget not his benefit, who forgives all your sins and heals all your diseases, who redeemed your life from the pit and crown you with love and compassion, who satisfy your desires with good things, so that your youth is renewed like the eagle. Praise be the name of God. Kuririkana wĩhokeku wa Ngai. David no arĩkĩte thaburi nyingĩ mũno, no nĩ tondũ nĩ agarĩire maũndũ maingĩ mũno marĩa matũmaga reflect wega-inĩ wa Ngai na kwĩhoka Ngai, na nĩkĩo ekĩrire hinya thĩinĩ wa Mwathani. Andũ arĩa matarĩ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wao magerio moka nĩ mahotagwo mũno. Andũ arĩa matarĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai arĩa matangĩhota to find their strength. When you read Isaiah 43, ĩrĩa yugaga atĩ arĩa metagĩrĩra Mwathani nĩ arĩmerũhagĩria hinya. They that wait upon God, he will renew their strength. Marĩũkaga ta ndĩ na matinogi. Kwoguo arĩa mehokaga Mwathani, David akĩgĩa na hinya thĩinĩ wa Mwathani nĩ tondũ wa kwĩhoka Ngai na kuona past experience iria onete Ngai amũhotanĩire. Nacio nyendete mũno thĩinĩ wa Habakkuk iria ciugaga atĩrĩ, ona mĩthabibũ yaga gũciara rĩ, ona makũmbĩ make indo rĩ, akiuga niĩ no ndĩgocaga Ngai ũrĩkũ? Ngai ũcio. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani tuonekanaga ũrĩa tũtariĩ hĩndĩ ĩrĩa twagerio. Particularly wa Kristiano, hĩndĩ ũragerio andũ angĩ meroragĩra mone atĩrĩrĩ, how are you going to respond to the suffering and the calamities has befallen you? No doubt rĩ, igo ciakwa cia mũingĩarĩ, Daudi akĩĩkĩra hinya thĩinĩ wa Mwathani. Na ĩkĩra thĩinĩ wa Mwathani rĩ, nĩguo acokire kũenquire, am I going to pursue these people and gain the losses? Na aenquire akĩwoma pasu na nĩ ũkũrehekerea gĩothe kiuma gĩkĩte atĩa gĩtahe. I was comparing this again with Job, who lost everything. Psalm Job 42. It is a testimony of Job. Akibora Ngai acokire kũmwĩkĩra
akimuriha kindu na kiria kingi. Hau niho ndio mwendete muno. Hakurihwo na kiria wateire Sodoma wala nawe oketo nawe okarehwo na kiria wale waideri nawe kirege yoto ona magerio maingiha ona mathina moka tumbe okuyoka mwana nyime nigetha tukinye hau heragwo o kindu wateire ukarihwo na ki no ni haria tukinya matendaga gute no ni mendaga kurihwo oro cio nĩ ũraingĩrana no mũhaka twĩke ithabu mwathani ekaga ithabu balance ĩra balance wega koguo no mũhaka ũhote no mũhaka wĩyume no mũhaka nigetha ucoke wone moimĩrĩra rĩu nigetha tucoke kũheana iheo iria twĩna cio cia mũthenya wa ũmũthĩ tũkũina rwĩmbo Ngai wakwa nĩ ngegaga mũno ma Bwana
lako tukiwa na vipawa hivi Bwana, sadaka tunakuomba Baba Mfalme, ubariki atakayoenda kufanya, na endelee kubariki kila mmoja wetu, ili Bwana tusije tukakosa, bali tuendelee kupata zaidi, na tukaendelee Bwana Mwenyezi Mungu kusupport your ministry, kwa sababu tumeomba katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Yetu maombi na matumaini July at the babies, or I was celebrating July about the babies in 28 Makoyo cell group cell group 1 ni kashera kwa githĩnji na wadia mweri 28 after Kikuyu service. Cell number 1. Cell number 3 fellowship iratuĩka nĩ ũmũthĩ thutha wa service na Gikuyu kũrĩa thĩinĩ wa boardroom. Mothers Union Department nĩenda kũmwĩra na kũmũririkania kiumia kĩao gĩa taranda gĩkanjia mweri 29 wiki yothe, na makarĩkĩrĩria na mweri wa August rĩrĩa magakorwo na fundraise nĩ ũndũ wa ũtungata wa department ĩyo. Koguo andũ makĩrwo metĩkĩre kũririkana ũhoro ũcio na gũsupport department ya Mothers Union. Nikwenda gũcokeria athuri ngatho ũndũ wa mũthenya wao wa mweri 14 Ruria kama tondũ nĩtuona marĩ na mũthenya ũcio wao, na korwo nĩ mũthenya mwega, na twacemania ta executive nĩ tũkũmwe way forward nĩgetha resources kana finances iria ciho ithiĩ na mbere na wĩra wa kĩhingo kĩrĩa. Ũmũthĩ nĩguo tũkũhingũra nyũmba ya Kama Towers kũrĩa Rwaka gwetagwo Kĩambĩa. Nũndũ arĩa matindakuigua Kĩambĩa mendakuigua Rwaka tobia niciagithirire nĩguo gwetagwo hĩndĩ ĩyo Kĩambĩa. Nĩguo tũkorwo tũkĩhingũra nyũmba ya Kama Towers na mũbicobu na athuri nĩmorĩtio metĩkĩre gũka, tondũ ĩyo nĩ project ĩkĩrĩ yao na nĩ ĩkĩrĩ ndĩku. Koguo nĩ gũkorwo ngĩthiĩ kuo thaa 8 tondũ nĩ ndĩkĩrĩ chaplain wa Kama thĩinĩ wa diocese, tũgakĩhingũre nyũmba ĩyo na mũbicobu thaa 8. Andũ a mbarĩ ya Gĩtonga nĩ marutĩte ũmwe wao na mathiko nĩ ma Tuesday, na nĩ tũrĩtie cell ya mwena ũcio metĩkĩre kũnyitana hamwe na mũhunjia nĩ ũndũ wa gũkorwo na gĩthomo thaa 8 kũu mũciĩ-inĩ, tũkĩumanĩrĩrie na andũ acio tondũ andũ a Ngai nĩ ma-extendaga ministry tondũ nĩ kũhunjia na gũthiĩ kũheana kiugo kĩa Ngai ona kũhana ũguo gũkĩhana. Ngwĩciria maũndũ marĩa tuma namo nĩ ta macio, na Ngai nĩ gũtũhe wega wake thĩinĩ wa wiki ĩno twambĩrĩria ũmũthĩ nginyagia ningĩ agatũhe mũthenya wa kiumia, tũke ningĩ tũmwĩre nĩ wega nĩ ũndũ wa maũndũ macio mangĩ mothe gũthiĩ na mbere na gũtwĩkĩra. Kwaya ndĩciana mũrathia Ngarwa Mbũri, ngwĩciria hamwe nĩ mũkũmenya na acio angĩ nĩkĩo ũmũthĩ mũma-smart ũguo, ngwĩciria magĩthiĩ nja nĩ mendaga gũkorwo me smart, na nĩ wega mũno kwaya itũ mũgĩkũnjũria na andũ acio angĩ nĩgetha mwĩkanĩre ũrugarĩ thĩinĩ wa wĩigi. Tũgamai tũhoe. Mwathani tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke wa gũkorwo twĩ nyũmba-inĩ yaku, makĩria kuigua kiugo gĩaku kĩrĩa gĩkagĩra ngoro citũ hinya. Mwathani, gatagatĩ ka maũndũ marĩa twĩkorwo tũkĩgerera, Mwathani reke tũcarie hinya kuma kũrĩ we. No tũcarie hinya kũrĩ arata aitũ wage, but Lord, when we find strength in you, Ngai nĩ ũcokaga kũrũĩrĩria andũ aku hinya. Kĩririkane bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, tũhoire mũno na maũndũ marĩa megũkorwo kũu wiki-ĩno Ngai, na makĩria tũkaregana na ũhoro wa mĩgomo Mwathani ĩrĩa rĩu ĩkoretwo ĩragũtũtwara hathara-inĩ makĩria, ona ikuũ cia ciana nini igathiĩ na mbere kuongerereka. Ngai tũrakũhoya ũrũgamie maũndũ macio.
na biashara cia ngomwe kahara piu Ngai mwathani rugamia maundu macio alia kiugo no rehe tura mwenyete rumwenete ona kemuru wa Yesu Kristo mwathani witu ninge kirathimo kia Ngai ne witu kia Ngai morio na kia Ngai o mutheru kikarani hamwe na ithu na kindu kanini na ithui kumurura ingo ciothe tene na tene amen. Thank you Chico kwa kutulikia wega nigetha tume na tuthie mutukate-ini macio mangi mutikire tunyitanire kurutira ututhie tukanyitanira kwaya marithie maundu macio mothe make sure reka utureka nitondu wa wira wa Ngai na kanitha wa Ngai tukuina rwimbo 185 goca Jehova Ngai wa iguru.